Mihang'o ya kuhingura container ya kigeranio kaunti-ini ya Murang'a itongoretio ni Minister wa Mai Alice Wahome mwena wa Kigumo. Together na arimu othe managers ya centers twa witness ati kigeranio gitu maratathi makio mothe kire intact na ni kiega na ni twa witness kuhingurwo kwa box. Wahome akiaria ni oritie arũgamĩrĩria macukuru hamwe na igeranio kwĩyeherania na ciĩko cia ũici wa igeranio. Ciana citu cietereire kahinda karaihu muno na tutingĩenda kũgie mũkora hau gatagati ũgũtũma ciana ciage kũrĩkia kana irĩkie icoke ikanjĩrwo kigeranio. Na kwoguo nĩ tuona na nĩ twaki encourage arimũ maige waragania mwega. Oho augĩte ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno macukuru-inĩ. County Commissioner nĩ ashua center citu ciothe makĩria 400 cia secondary ciĩna thigari igĩrĩ nĩ ũndũ wa security ya kigeranio na security ya ciana na arĩa marũgamĩrĩire. Arutwo 24,985 nĩo maraikarĩra kĩgeranio gĩkĩ, gũkũ arutwo 26,334 nĩo megũkorwo magĩikarĩra kĩgeranio gĩa KCPE. Mũmbunge wa Murang'a Betty Maina akĩmendikithĩria mawega. Meke kĩgeranio wega, matigakorwo mena panic, matigetigĩre na matigakorwo mena nganja na matigecirie ũrĩa mũndũ angĩiya kĩgeranio tondu kaba ona kwaga kũhĩtũka mũno gũkĩra kũiya ũkanjĩrwo kĩgeranio. Twĩna matanya mega thĩinĩ wa Murang'a Esa County atĩ maumĩrĩra ma kĩgeranio kĩu megũkorwo marĩ magĩrĩru na marĩ all the fears be erased. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kigumo kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.